kiumia kimwe thutha wa munini wa president Ndagĩtarĩ William Ruto kwambika kambi ya kumatha kura mwena wa Kuria kaunti-inĩ ya Migori, batuni ya ngwatanĩro ya Azimio igitongorio ni komanda wayo Raila Odinga yubite kuona mururumo kwambura na kumunyora kiria UDA raigithirie kaunti-inĩ ĩno. Wanatembea kila pahali, wanasema wanataka kuinua watu kutoka chini, bottom up, kupeleka juu. Swali yangu ni ya kwamba nani alipeleka Wakenya chini kwanza pale wako zai? Amewacha ile nguo yake, amejivisha nguo ya kondoo. Hata kilio yake amebadilisha. Sasa afanye ngau. Afanye ngau. Anafanya brrr. Brrr. Ithuere andu agema Gikuyu, Embu na Meru turoiga atiriri president wa gatano wa bururi wa Kenya etagwo Raila Amolo. Asante sana na Mungu wa mbinguni ambariki sana. Athuri a rũrĩrĩ rwa Abakuria makihe Odinga irathimo na mahoya ma gwĩtĩkĩrĩka akimatha kura, matarĩirio ũrĩa gĩcigo kĩao marona ta gĩthutũkanagio mĩhang'o-inĩ ya ũthii wa na mbere nĩ thirikari ya Migori, rũgano rũrĩa rũikaraga rũgĩcokagĩrwo nĩ ndũrĩrĩ iria cigayanaga kaunti na ndũrĩrĩ nene, no Odinga aroiga atĩ nĩoĩ harĩa kĩhonia kĩa mateta maya gĩkirĩire. Tukipika hatamu mpya tutaboresha uchumi kwa kuleta pesa mingi zaidi kutoka 15 hadi 35% natoka juu na kutoka chini. Lakini hiyo pesa mpaka itumike vizuri, mpaka kuwe na formula kila sub county itapata nini. Mimi nikiwa chairman wa budget najua hizo fedha ziko. Wakati baba atasema tuweke pesa kama ni ya vijana, mara moja tutafanya nini? Tutaweka. Ile ya stipend ya 6,000 akisema tunaweka mara moja. Kwa experience kwa serikali, hakuna ambaye ako uwajani ambaye anamfikia kwa ile experience ambaye amekuwa nayo kwa serikali, kwa sababu amekuwa kwa serikali muda mrefu kuliko wale wengine wote. Abakuria na kura ciao makiria ma 80,000 matire makorwo nja wa thirikari kuma bũrũri wĩgwatĩre wĩyathi, noguo nĩ kuga atĩ kaingĩ nĩ rĩrĩa moyaga mĩrũgamo ngũrani na ya ndũrĩrĩ cia Dholuo na Bagusi iria ciũmbĩte gĩtarũ kĩa Nyanza na ithurano-inĩ igĩrĩ hĩtũku cikĩrũgama na Raila Odinga. Abakuria makoretwo makĩhanda thutha wa tigiti wa President Uhuru Kenyatta na munini wake William Ruto, na rita rĩrĩ marerwo mathome mbogo cia ũteti na ũbacĩrĩri. Mtu asije saizi ndio aanze kuwadanganya mupitane na serikali mwende kwa upinzani. Sisi tunaelewa upinzani na tunajua vile ni ngumu. Na yale yote ambayo mmeomba, dawa ya hayo nukua kwa serikali. Hayo yote mnaweza kuongea, lakini kama hamuko kwa serikali hakuna mahali mtaenda. Mkifanya bidii achaguliwe kama president wa Kenya, I'll come back to work with these women. Tuone ya kwamba wakina mama pia wameinuka, si tu kwa kiongozi lakini kwa maisha yao ya kawaida. Usivunje president wetu mgongo kijana. Odinga erire gĩtarũ gĩkĩ atĩ angĩgathurwo ta president, thikũ cia mbere cigakorwo cirĩ cia gũkĩarahũrĩra ũrĩmi wa mbakĩ, ũrĩithia wa mahiũ na makĩria athondeke rĩera rĩega rĩa wonjoria mwaka-inĩ wa Kenya na Tanzania taũni-inĩ ya Isebania. Upande wa Tanzania nitakuwa nataongea na mama huku chini Dar es Salaam. Tufungue mipaka ili biashara baina yetu na Tanzania itakuwa hakuna shida. Na tuko na nafasi kati ya leo na siku ya kula ya kuhakikisha kwamba hata wale wachache ambao hawajaamini safari ya kwenda Ikuru ni kupitia kwa Raila Amolo Odinga. Na nataka kusema hivi, gĩbĩrĩrĩki kĩa ndege yake gĩkĩambĩrĩria kũruruma kuonania atĩ nĩ atiriha icera rĩake mwena wa Kuria, erĩgĩrĩirwo onekane ũrĩa ekũhingia kĩranĩro gĩa kweheria rĩera na rĩciria rĩa atĩ andũ a Abakuria nĩ mathutũkanagio.
Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Kehancha, kaũntĩ-inĩ ya Migori, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.